Nĩ ngatho studio ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩmũrĩka mĩhang'o ya gũcokereria mathukuru marĩa makĩambirie kũhingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ ngũkĩaranĩria na andũ arĩa makoragwo makĩandĩka marĩtwa uniform-inĩ cia arutwo nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa wĩra wao ũtariĩ mwaka ũyũ. Na hatarĩ gũte mahinda ngwenda kwaranĩria hihi korwo gĩkuhĩrĩria korwo gĩtwĩra mwaka ũyũ wĩra ũkoretwo ũhana atĩa na kana kũrĩ na customers. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kezia Njonde na ndĩ mũikari wa Moro na wĩra wa ihinda rĩrĩ January ĩno gũtirĩ na wĩra na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma tuone nĩ tondũ gũtirĩ na form ones. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte wĩra ũcoke thĩ mũno na kũrĩ andũ bado marĩ na stock ya form 1 na nginya thaa ici ndĩrĩ yathira, koguo nĩ mathiĩte hathara nene mũno. Na hihi ngĩkĩaranĩria na o mũndũ mũhũri ũngĩ wa biacara korwo gĩkuĩrĩria tu korwo gĩtwĩra marĩtwa maku, mwaka ũyũ mũrauga biacara nĩ ĩcokete thĩ, hihi mũrecirĩria itũmi cia wĩra gũcoka thĩ nĩ irĩkũ na hihi mũngĩkorwo mũkĩendekithia maũndũ marĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Susan Nyambura kana Susan Ndung'u. Mwaka ũyũ nĩ kũru mũno ona tũtirauga nĩ kwega tondũ kĩoneki gitũ kĩarĩ atĩrĩrĩ atĩ our president hĩndĩ ĩrĩa atwĩrĩire atĩ aingĩra tũtigakorwo na gĩthomo gĩkĩ tũreta gĩa CBC. Rĩu harĩa kĩrĩ rĩ nĩ gĩtũhinyĩrĩirie mũno ona nginya aciari tondũ rĩu mahinda-inĩ maya rĩ aciari marakinya standard 6 magĩthiĩ 7 magakora nĩ uniform maragũra. Rĩu uniform icio rĩ nginya aciari matirĩ na mbia nginya cia gũcenjia ciana macukuru, nginya mabuku nĩ magĩire goro, ũgakoraga nginya ona marĩa marathoma na mwana ũcio ũngĩ matirahũthĩka nĩ mwana ũyũ ũngĩ. Ta aciari nĩ marauga biũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ president witũ kĩoneki kĩrĩa atũhete na mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo, twarĩ na mwĩhoko mũnene mũno no rĩu nĩ ta mũthiru. Nĩ ngatho. Mwĩrorei wa Inooro TV, acio nĩ ahũri a biacara arĩa makĩrutaga wĩra wa gũtuma uniform kana kwandĩka marĩtwa ma uniform, na nĩ magĩkorwo magĩkiuga mwaka ũyũ wĩra wao nĩ ũcokete thĩ makĩria kuona atĩ gũtirĩ na kĩrathi gĩa form 1, koguo uniform itiragũrwo njerũ na oho arutwo matirandĩkĩrwo marĩtwa tondũ marahũthĩra o uniform iria mararĩ nacio. Ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.